Hello mwirore witũ wa Movies TV na ningetwo Mũmbi wa Shira na tukwĩra gũkũ nĩkũ tũkũmenyithagia marĩa mothe marahanĩka online. Na before tuthiĩte interview-inĩ ya ũmũthĩ nĩ ngũkwĩhoya ũkorwo subscribe-ĩte, tiga kuona video citũ ta subscribe-ĩte, oho kalikaga na ũgatiga comment yaku comment section-inĩ nĩgetha tũgagĩkoragwo tũgĩkĩaranĩria nawe. Na rĩu mũthenya wa ũmũthĩ ngithiĩte nginya mwena wa Gĩthũrai na ndagĩkorwo ngĩcerera cũcũ wa Nyots. Haha no niho akirugagira githeri na turonire nginya ni arahirwo mutu wa gabagara ndaugo muthi ndimucerere nigetha agitutaririe niki hihi mutu uyu ukiri nakio cũcũ uhoro imoru twagikara muno tutakiriganire twiriganite tugiaka haha tugiaka no ranjira ni haraura muno nyone nguhathondeka bangite atia kuhathondeka ri Sadi. Oh, Sadi. Sadi tondu fundi uria ndiretire aranjiriria akoneka Sadi ri ekiaga Sadi. Na riu no gatheri ndrona nginya andu ni marare githere ta hena kindu kingi ni nduga gatheri na kamucere haya na riu ri ni ngwambiriria kuruga ngima ya kabagara nigetha ndimonie ati ni mutu mwega mutu we hinya wikiraga mahinde hinya no kanyoroka andu marigagwo niki uraria na riu ri ni turakorire na mundu gwitwo Karango wa Muraya na arakuhe mutu ni arakinirio ni kiria ni ndumiriri ni ure niki wamenyire mutu akabagara kucũcũ mutu wa kabagara reke ngwire nie tire uda umenya da umenyire tene na ndurite ndiurite ona ringi utonekaga guku ngiuma gicagi ndaugurago Nyeri ngoka naguo naku ti hindi ndamenya kabagara nie da umenyire tene no riu ri ni ukigite ngumo muno tondu ona andu aingi noguo mararia na andu aingi ni marangora makanjuria atiriri kai mutu uyu ucamaga atia ngakimera ona bei no poa ni bei ugwikinyiria na ni mutu mwega ngamera ni mutu mwega ni mutu gutire kindu uregaga waigua kuria na iria waigua kuria na cai waigua ni na turungi kira kitu kabagara gutire kindu ukoragwo uregete haria ungenagio no ngitotari na gwa kuria urumaga kienyu tari gitothi ukaharurukia wanywa mai gikombe ugakoma hau no ho nyendeire kabagara kau andu magure kabagara magerie andu ni magure kabagara ana keitu atimia athuri ona atimia maraheo twana ana keitu gurirai atimia kabagara tondu kabagara ni gucokia nginya mahindi ma mutimia hinya gurirai atimia kabagara nigure na kindu na kena maisha mega niguo urie witurire kabagara ni mutu ndari ukombo-ini tene muno Nĩrĩtamenyete kabagara nginya tondu twakiriaga githii digestion gitiathikaga no kabagara no kabagara uraria na ni ukuigua ni gathika ukaigua stress free nginya thakame kabagara ni mutu mwega muno na tuthie na mbere na kuria kabagara koguo ni muthenya ungi nguka ni ugakorwo urugite kabagara ha ona hwae turarire kabagara ngimone kiri nyumba na customer moke mari kabagara moka ni mundu agora ngiria ni ndimuheaga kabagara no ndiambiriirie kuruga haha no ni ihinda ngumarugira ndimetire tari kiria toho uguo ndimahe free maigue kabagara niki nigetha mundu akigura ndagakoragwo na doubt ya kabagara niguo na riu cũcũ tukihere kabagara ri ni twiriga kuona ka drama kahanikire kuria Ruthuri ni wakuiyite magego ndekirio guoi riu Ruthuri ri nie ndonire tari o Ruthuri tondu he handu ndetereire mundu haria ngari cia ngumo nona haria ngari turori tuvathi turugamaga hau haikaragwo ri ni ndaikarire na ngicunga magego mari mbagi ndakoretwo ndathie kuoya muthenya ucio
ndauma hau ri nie ndiarorire reke tuge no hau no ndahetigagira tondu thimu ino na ni urona ni nene iyo ndamiketie haha no gakari kari bagi-ini ngiuma hau ndathuma hau ri ni ndathire ruthuri uria ndetagirira okaga thaa 10 koguo ni ndakomire hau naho muno riu undu uria itamenyaga magego ka moirwo haha bathi-ini cia ngumo na ruthuri no haria ndokiriire ri ni ruthuri na mukurino ucio ri no etwaragia nake nikio ndonaga tari we uire magego makwa atwarire cuwe no coke umenye magego ni mathimagwo ona ungiwa magego no ucokirio kuu ugurirwo ringi to magego ma ni mathime nie ri magego ri ndionire mundu wanyumagiririe ni mwanake uri hau endagia thimu wetagwo Karisi wa thimu Ngai akurathime tondu Karisi wa thimu ena kiria thimu hau endagia thimu athondekaga thimu endagia nginya nyamu ici cia thimu no amuona huni ri ho nini muno itigirite mwathani Karisi ri ni ajirire magego mau ni tugwetha na ni akunjira Karisi Ngai akurathime tondu ndairwo nginya cia na nuona aici aya matingĩia thimũ ĩno Bonoko yatigirwo hau ndiũĩ kana nĩgetha hũre njuge nĩ ndairwo magego Kariũki nĩ aheire 500 ngĩona tigiti na ngĩona gĩa kũrĩa Kariũki Ngai akũrathime na mũthiage hau ha Kariũki hau ruthuri Kariũki Karisi athondekaga nĩ ũmũĩ athondekaga thimũ hau niwe wekire atia ndaikaikara ri mutimia uria wanjikirithagia magego riri ndamwirire akigira ni matindanyu na moko o ringi ngithie ngineo magego mangi ni mumaya maya ugithi ugikirithio mangi ni mundu wa gwikirithika no we uguthi gwika uria hindi yo ri nona ndarihirwo ni mutimia uri guria America Africa na mam riu ri ndiagithire no ndiguthimwo ringi ithimire oku to magego ndagithondekeirwo na ngioa mangi riu ndirakienda kwira aici magego inyuĩ muiyaga magego ndikaiga ringi magego banyi riu marikaraga kanua warutite maki ndiekirite hindi iyo tondu ndamarutite thibitari ngimura ni nguthii gwikirira muci ngiamba guthii gucungira hau riu nikio ndirera aici Ngai amurathime no mutigae kuiya magego ma tondu muthenya ucio mwandariirie na ndiahotaga kuria riu muikare muyi ati ndigekira magego bagi ndimekiraga kanua mwenda kuhura getari mukahura mukajita mukaiya magego no mumenyage nginya githurai thaa imwe ndirekoragwo na magego kanua tondu ndirionaga gwa kuinukira ni kuhurwo geta na kuyua magego ndimatigaga nyumba ngithie nduka no Ngai amurathime mwakiia ri mugeteithia no tiganai na magego ni mwandariirie ma na rĩu socially no kujirite ati no ukorwo gicokeria Reverend Ben Ngatho tondu hena maundu mega areka turakionire Sunday he mundu wagikundi agitugwo na kiria na ka wheelchair na ni ukujirite ni ukorwo ukimucokeria ngatho ni maundu macio areka riu ngwenda ukimwarĩrie tondu gukiri na mĩario mĩingĩ ĩragĩthiĩ na mbere ni ngwĩciria ni ukimionete ngwenda we ungiĩra Pastor Ben atia ni ndingĩra Pastor Ben ũũ na njere ahunjia aitu ahunjia ya oi tigai oiru eterera kirathimo giake tigana na kiori ungi ndiraiguire kuri ahunjia marera Beni ena mwiteo muno na mbeca icio ateithagia andu nacio ri ti ciake ni kuheo ni we onawe muhunjia uyu wi gatu ira Ngai akuhe andu agukuhe onawe utige kuiguira Reverend Ben ke Ngai uiru Reverend Ben ti mwitei na mariekaga ri ekaga atongoretio ni roho na Ngai na Jesu ikoguo utigane na Ben ithe nduri na kanitha yaku ungikorwo atia
we muhunjia na ni urona muhunjia uri ungi nduhinjio ni maku muhunjia uyu ndirenda gukwira atiriri Reverend Ben ti mwitei na kwa Ben guticaguragwo we wauma ona kuu magoto-ini wenda kuhoerwo ukainyuothe o uria Jesu eraga andu rekei twana twakwa tuke kuri nie tigai kuiguira Reverend Ben uru ateithia nduri ukauga ni gwitia Beta Ben ti mwitei uria witiaga thiini wa Reverend Ben Kiengei ni Ngai nona mwitio ucio ukoragwo na Reverend Ben ni Ngai witiaga thiini wa ngoro yake ni uria akoragwo ekite wega nginya Ngai akamuonia gikeno tareke ngikwire guteithia andu weri uteithitie aigana nie reke ngwire nie ndirafifa Reverend tondu reke twaragie ma nie ndari andeithia neguo no ni nduragwo muno mundu akiuga araheo mbeca ni andu mbeca iria reke ngumburire tondu ndui ni uroneka uri Misiri uri wiki Reverend mbeca iria aheagwo ni andu ati aheagwo ni ya njokeria ateithagia andu nacio aheo ni andu aneaga andu oguo urauga ndarutaga tiake muhuko ri ng'ona icio ndekagira muhuko njigua wega muhunjia uyu no ri ungi njigua wega muhunjia uyu no ri ungi mbeca icio urauga Reverend ti ciake arutaga muhuko uyu ri agateithia andu ri icio aheagwo ni andu ri ndaciikiraga muhuko uyu ungi acineaga andu aneagwo ni andu agacine andu koguo ri gicambanio giaku ri mathabu maku marathoma noti koguo ri reke twikanyire gwakorwo wina tindikana na kanitha waku rekania na Reverend Ben we nduri mutuaniri cira onawe no ugatwirwo ureke Reverend Ben akorwo niahitagia ni guteithia thini ri akorwo niahitagia ni gwakira thini ri reke agacirithio ni Ngai wake na ndukana mutetere witetere we na wike we Ngai witie no ri oteithitie andu Reverend Ben tukuinamirie aretia na ciiko ciake aretia Reverend ona ko aina akirogarugaga wira uria arutaga ni wonagwo ni Ngai na andu we wikite atia wikite atia mehe tutitige oiru uraiguira Reverend Ben niki Reverend Ben ndakuhoya ukinyire o hau na maciura matigiragia ng'ombe inywe Reverend aya mangiaga kwaria ri ona ndungiona Ngai ari hakuhi nawe riu ri makiaria ri nirio Ngai akoragwo agukuhiriirie muno nawe karangu ukinyire o hau woi ni wateithia andu uthie na mbere ono nayo turite urumitwo ona muri hinya Ngai baba karangu ona ukinyire hau uria ukuona ni ureka uru ri agi eke oguo athie matuini akoo ni kwao agathia kamuthitange mwena Beni kwe Ngai akoo ni kwao ri mathie matuini mere Ngai ni murahitia na ni ndamwira ahunjia aya mutiganai na oiru nikai we Ngai ni ona ndiraigua Reverend Ben akiaria ndeto cia muhunjia nio maragia ndeto ciake tutiraraga Reverend ni mwana oguo muraugire inyu muthimanaga miaka ri tutiraraga Reverend ni mwana no ciiko ciake ti cia wana arugite inyu akuru ri mwena mayo ri mwikite atia tumuinamirie muri mweteithiria nginya kionje mutitigage orimu aheagwo mbeca ni andu we uregaga kuheo na ni uranirira niki
Reverend aitĩrĩirio maguta rũrĩmĩ rwake nĩ Ngai na hĩndĩ ĩrĩa ũrathiĩ ũkauga Reverend aroka ongagĩrĩrwo acirika mirioni 1 wĩrorere Ngai ũrĩa egangarire kwa Reverend Ben Gĩthae wĩrorere ũrĩa Ngai araina kũu wĩrorere Ngai na roho makoragwo maiyũire kũu na Jesũ werĩ ũikare thĩ wĩũrie kĩũria kahari kĩ wekire Reverend nĩ mwana no Ngai rĩ nĩ kuambagĩrĩra Ngai ndoĩ mwana tondũ no ũkorwo ũkũrĩte na ndũrĩ ũndũ ũrateithia andũ naguo ithuĩ tũrenda mũhunjia ũcio mwana wena hakiri ũrahota gũteithia thĩni ũrahota gwakĩra athĩni aratwara nginya arwaru India Ngai we ũtwarĩte igana oi mũtihorie mĩnua kũrĩ mũhunjia ũgokĩra akore andĩkĩirwo rũthingo-inĩ ũguo rwa mũka na ndauga niĩ mene Tekeri Perez ũhoro waku we ũthirĩte kaimana nĩ ũra imagine ũgĩũkĩra kĩroko mwĩna mũkaguo ũgakora rũthingo nĩ roho ũrandĩkire mene ũhoro wanyu nĩ mũthiru na niĩ gũtirĩ mũhunjia ndauga atĩ nĩwe tiga ũguo mwĩtuaga niĩ ndigwetete mũndũ ningĩ niĩ ona mũngĩndwara njera rĩ njera ti gwacũ ũguo ona ngũthiĩ kũrĩa irio cia burĩ kũu o ũguo tu ndauga ũũ Reverend Ben mũtigane nake we ũrona aheagwo mbeca nĩ andũ rĩ ũreke aheo nĩ andũ tondũ mbeca cia Ben aheo nĩ andũ aheaga andũ ithabu ithiru past tense Pastor Ben aheagwo mbeca nĩ andũ akania igathirĩra India akaruta mbeca ciake nginya mũhuko icio ũrauga ndarutaga ciake tondũ nĩ ũgĩciũĩ ithabu rĩake mũno rĩ we ũthomeire mathematician rĩ ndarutaga mbeca ciake mũhuko no aheo nĩ andũ Reverend Ben aheaga andũ Reverend andũ arĩa me muoyo igũrũ rĩa Reverend Ben na Ngai wake na Karango ona Ngai angĩgeriaga kũreria Reverend ithuĩ ona tũngĩgĩturia maru Kenya ng'ima tũmũrie kaĩ Reverend Ben akũhĩtĩirie nakĩ tũhere mehia make werĩ wĩtaraga kũ harĩ ciĩko iria ciothe Ben ekaga rĩ we nawe rĩ mwena waku rĩ wĩna mba cigana ndĩraturirwo mũno nĩ mũndũ agĩathamia kanua nĩ mũndũ agathamia kanua akauga Reverend Ben mbeca aheagwo nĩ andũ Simon yu aheagwo nĩ andũ akarĩa Reverend Ben mbeca iria aheagwo nĩ andũ aheaga andũ na no ũrona nĩ gwĩtua no ũrona nĩ gwĩtua Reverend Ben mbeca ciake ithiaga gũthondekithia andũ India mĩrimũ Reverend Ben gũtirĩ mũndũ ũngĩrarĩra nginya akũrũ ikũmbĩ rĩa Ngai rĩrĩ kwa Ben nĩkuo nginya athĩni akũrũ kila mtu athiaga kũheo mũtu we ũhete aigana rekei tũhoragie kanua na mũndũ nginya ahunjia laudi hii turamera mũndũ ahĩnjio nĩ kanitha wake na wĩre Ngai agũite kana ũhingũre ikũmbĩ onawe ũtũheage tũkũinamĩrie no tigane na maguta ma Reverend Ben kĩengei ucio nĩ kotaramuona kũrirũka na nĩkĩo ũrauga ona nĩ wa mĩaka 20 nĩ ũrĩa humbĩtwo riri nĩ Ngai na bado mutacanga ũrĩa mũgwĩka mũkũhorio tũnua nĩ Ngai na Ngai nĩ mwaki na Ngai ndathakaga mũtige gũthaka na kĩgongona kĩa Reverend Ben kĩengei o ũguo tu ndamwĩra ũyũ ndamũtiga na thayũ ndamwĩra atĩrĩrĩ ahunjia rekei tũtige ũiru na tũtige ũiru na kwanza reke ngwĩre harĩ ũndũ ũrandakaririe ona we mwanake ũreta na ngui na mbĩa ũgĩta na nyau binafsi yaku ũtakũgweta mũndũ
Ureta ini ngui. Utakugweta mete ni ndi no horo so ndiwe kiri ona metera. No hari hando urandakanire ni kuga ate uraitiriria ndecere ndikie Ngai hau na ndariho uramuruirira we ni we Ngai ndiraiguire wauga ati ni warumire kie Ngai ureke kie Ngai oririo ni Ngai wake we utigane na kie Ngai te Ngai oririo ni Ngai wake ndiraiguire he hando ni uraiguire hando uraugire ati ona kie Ngai kiguoya giothe gikirwa niguo kiugaga mwatu akorwa kiugaga ona ni uranumite wa so wa nyoks ni ndoka ni marauma nona ni ndoka njuririe ureke Reverend kie Ngai oririo ni Ngai weta na ngui ciaku na nyau ciaku na ni urariganirwo nginya ni ndinoho ni urariganirwo ni ndinoho no handu hamwe harandurire ni haha hari uraugire ona kie Ngai tutirenda mundu uramugweta turenda kie Ngai akorwo akiariririo ni Ngai wake uri omuitiriirie maguta na ndukaingirie kie Ngai haria-ini tarumanira ina kuu muinagira miugithi mutigane na kie Ngai na riu cucuri ni tuonire wa Kirumba niokire haria cucu ambenye tumai na gikuhe mutu mutu ni heagwo na karangu akiheaga ndugicokerie wa Kirumba ngatho tondu twakuiguaga radio-ini cucu wanyo ni tareke ngwire nake hatiri mwiritu ndoyete ta wa Kirumba no na wa Kirumba nake mukinyire wake nota enota na ohana wa Reverend kie Ngai na karangu ona wa Kirumba ndacaguraga muthini kana tajiri ane okiria nayo aheaga andu nie ri nyanjitire hau no nie ndiamenyaga muiretu wakwa agorie nyumba akinjira aigua ngitwo ni wa Kirumba nie ni ndokire ni ndathire na ni ndaheirwo mutu ni ndathire nginya hau na ngiheo mutu na ni ndacokirie nginya Waithaka Jeni Waithaka wa Karaiko ona kiari o hau ona korwo no wa Karaiko riu Waithaka Jeni tareke ngwire ugwite mothe murio niki riu ndirerire anake matigane na Karaiko mari Kabagara ona ko ni kara kate ni kara tuma ogie na hakiriti njega hakiriti mamu angikorwo riu urokagira Karaiko ri rakagira Kabagara riu Waithaka wa Jeni umenye anake itu mararia Kabagara ti Karaiko riu taina wa Kabagara Waithaka Jeni tigana na Karaiko tondu riu ndirona anake makinjira sos ndagira Kabagara Waithaka taina wa Kabagara tigana na Karaiko riu anake ndi mahunjeirie makaigua othe nginya micie mararia Kabagara ni ndaugire ni thengi wa Kirumba tondu waheire mutu na muthenya ucio ndaraire ndite hunie ndathuragia ndotisi tondu ungigwa mundu agithuria ni ahutie no ungigwa mundu urarekereria amechimba sana ni ndaraire hunie uri utakiri wona na Ngai wa Kirumba ukinyire o hau na Ngai ne gukurathima uri muiretu munini ona kangu ni kuhumbũriri ni Ngai no anini nginya kie Ngai na gathabari Waithaka mukinyire oro hau na Ngai ne akumurathima na muongerere onawe karangu tondu no uheaga Kabagara ni nyendete muno na niko kanduite uguo ndi hinya nginya wa Kirumba ni onire ndekire anake o ta 10 makigwa mwana uyu no uyu ngitema njira wa Kirumba makimaka ndaiguire Karaiko agitheka ngimura ucio ti hinya wa Karaiko ni hinya wa Kabagara nona riu ri ndirera Ngai amahe na marathime na nie
nie dikana hote kabagara kemwe o guo tu na ngai amurathime na ntoga riu ni uri ni ukurugira andu kabagara tugoko haha ni andu na andu mareka kabagara haha mari na nyeni ni ngagura mboga na kibanda cucu watwira gwakari gaka Sande koguo mundu gwende guka gu surprise na ka fati Sande Sande ndio ndirenda haha thondeko tondu bundi aranjirire Sande na ni haraura muno na ni handu haikaragwo ni customer na hakarugirwo haria muno wito ni tugakunia muthenya ucio cucu agakorwo akirugira andu kabagara na Sande rega marugira ngima haha aria magakorwo magiaka na mari na cabbage tugakorwo haha mwiroreri wito na tukuonie cucu akirugira andu kabagara ni uraigwa riu andu matigane na karaiko magerie kabagara andu ni matigane na karaiko marie kabagara na ni ndacokia ngatho muno cucu wa Nyox niwe ukorwo ukeria na ithu muthenya wa muthi na ni tuguka maita maingi na maingi na we mwiroreri wito wakirikia kuona video ino utuika wa subscribe na utie comment yako mu comment section ine nginya hindi wengi tugakiuga ni ngatho muno ndukimere subscribe muni follow muni like na nini ndemuforaga na mundu uraigwa ni akangurira ivati namba yakwa neno 07 255 465 20 wara mone gukari ikivati namba ineyo nirekonjinyira 07 255 465 20 rekuma Mary Mwangi na kule TikTok weta cucu wa Nyox Original Facebook cucu wa Nyox Original YouTube cucu wa Nyox Original na mathima subscribe haria ha YouTube tondu cucu ni ukorwa gikira content githitiguo muno nyingi ni sawa ni ngatho.